mitambo ona inyu muratuona thini wa watch party na shared timeline. May God bless you so much. Ndoka nigetha ndehe kiugo kia Ngai na nindiramenya twi thini wa YouTube live. Thank you muno ona inyu muratwirorera mwi thini wa YouTube. May God bless you and may he do you good thini wa ritwa ria Jesu. Also joy kanya gaka nyendere kuishira Doris K Jenga a very happy birthday. Na muthenya wa umuthi urorehe kiambiriria kieru na ngurani muturire-ini waku na meririria mothe ma ngoro yaku maria wanaiririria marokinyanira thini wa ritwa ria Jesu. Na muthikiriria wako okorwo ni kare hari na kiheo ungi ona ungiaka mbeca no uthie kuri uguo thini wa YouTube o subscribe thini wa YouTube channel yake Doris K Jenga already. JB Debis Lilies may I subscribe. Thank you muno my sister, may God bless you and may he do you good. Ni ngwenda kurehe kiugo kia Ngai na njira nguhi muno muthikiriria wakwa na ndirenda gwitikia ati mwathani ni egukurathima na mwathani ni egugwika wega thini wa ritwa ria Jesu na ndiretikia ati ni tuguthii o wega. Ngwenda Pastor Lydia atuthomere athamaki wa mbere. Ngwendaga tuhuthire ruthiomi rwa Gikuyu tondu ndina Bible ya Githwairi ndina Bible ya Githungu, koguo Pastor Lydia kindly tuthomere na Gikuyu na mwathani ni agutwika wega. Athamaki wa mbere 1 Kings chapter 22 and verse number 33. Athamaki wa mbere Athamaki wa mbere First Kings chapter 22 twambiririe 30 to 34. Okay. Tuhuburie. Athamaki wa mbere murango wa 22 muhari wa 30 to 34. Yeah. Nake Ahabu akira Jehoshafatu atiri, wona tuimagara tuthie mbara-ini, nie ni kwigarura uria hana niguo tikamenyeke. Nowe ikira nguo ciaku cia uthamaki. Ni undu ucio muthamaki wa Isiraeli agithie mbara-ini egarurite uria ahanaga. Nake muthamaki wa Syria ni athite anene 32 na ngari ciake cia mbarathi, akamera atiri matigatharikire mundu ungi o wothe o tiga muthamaki wa Isiraeli. Kwoguo riria monire muthamaki Jehoshafatu magiciria ati niwe muthamaki wa Isiraeli, magikimugarurukira niguo mamutharikire na riria akaire magikũrana o rimwe ati tiwe muthamaki wa Isiraeli, magigitigana nake. No riri muthigari umwe wa ita cia Syria agithie agikiamuigua o uguo akirathira muthamaki Ahabu na magathikaniro-ini ma nguo ciake cia mbara. Nake Ahabu agikaya akiuga atiri, hey ndikurathwo. Agikira mutwari wa ngari yake wa mbarathi atiri, garura ngari undute mbara-ini. Mwathani arathime kiugo giake. Amen. Asante sana. Thank you muno mutungatiri ni watuthomera wega muno, Ngai akurathime. Na nindirenda okay. Ningwenda kurehe kiugo giki na njira ya haraka muno, na ningwitikia ati muthikiriria wakwa ni ekurathimwo na ni ekuigua wega. Na okorwo ni kungiahotekekana Pastor Lydia ndikwendaga ume hau uguo, no okorwo ni ukuhota ni uguka nigetha tuhunjie nawe tondu ni ngwendaga undeithiririe muthenya wa umuthi. Muthikiriria wakwa ndenda gukuhunjiria kiugo kiria ngukihe mutwe kana title guthinga mianya. Ngwenda gukihe ndumiriri ya guthinga mwanya na Bible handu haria twathoma tuona muthamaki witagwo Ahab muthenya umwe akira agetha muthamaki muratawe wetagwo Jehoshafatu na akimwita gwake na agicoka akiaraniria nake akimwira ni arenda amutware gabururi kana nigetha mathie makahure gabururi kau. Na actually ndikwenda guthie into details tondu
nĩ ũhoro mũnene mũno. Bible ndĩnatwĩra athiaga gwĩka kĩ kana maybe nĩ kũrĩ na kĩndũ endaga gũthiĩ gũtunyana thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na tondũ actually kana rĩngĩ nĩ ũcogothi kana nĩ ngũĩ, no rĩu mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Ahabu nĩ mathiĩ mena mũthamaki Jehoshafatu, na hĩndĩ ĩrĩa mathire matenathiĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jehoshafatu akĩamba akĩra mũthamaki Ahabu atĩ tũtenathiĩ rĩ, no twende kana no nyende niĩ personally anabii arĩa othe wĩnao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wambe ũmorie kana twambe kana nĩ tũkũhotana. Na ũguo noguo mekire, magĩta andũ, magĩta anabii aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa mokire athamaki acio, anabii acio, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, makĩrathĩra mũthamaki Ahabu mena Jehoshafatu, makĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ wona athiĩ nĩ ekũhota bara. Na tondũ nĩ mendaga marathe kana mauge ciugo njega kũrĩ mũthamaki wao, nĩgetha wona mathiĩ thĩinĩ wa bara rĩ, matige maheo kĩndũ kana mekĩrwo ũndũ fulani nĩ mũthamaki. Na Bible ĩgakiuga atĩrĩrĩ, nake Jehoshafatu ndaiganĩire nĩ ũrathi ũrĩa waheanirwo nĩ anabii acio, makiuga atĩrĩrĩ, reke twethe, ndũrĩ na mũnabii ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩũka nĩgetha oke atwĩre kana nĩma twathiĩ nĩ tũkũhotana. Bible ĩgakiuga atĩrĩrĩ, Ahabu akĩra Jehoshafatu atĩ nĩ kũrĩ kamũnabii kamwe ketagwo Mikaya wa Imura, no kau rĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe karĩ kandathĩra maũndũ mega. Akĩmwĩra nĩ sawa, getereke goke, onokorwo reke tũigue nĩgetha tũmenye kana twathiĩ bara nĩ tũkũhotana. Mikaya wa Imura agĩtwo agĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa oririo kana nĩ mekũhotana bara mathiĩ, Bible ĩgakiuga atĩrĩrĩ, erire mũthamaki Ahabu atĩ wona wathiĩ bara oma ndũkũhotana na ndũgũcoka, tondũ niĩ nĩ ndĩrona ng'ondu ciarahĩte citarĩ na mũrĩithi. Nake Ahabu akĩra Jehoshafatu atĩrĩrĩ, no igua ndikwĩrire Mikaya wa Imura gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe arĩ andathĩra maũndũ mega. Na Bible ĩkenderea ĩkauga atĩrĩrĩ, ona erĩtwo ndagathiĩ bara, ona erĩtwo atĩ athiĩ nĩ ekũhotwo. Bible ĩgakiuga atĩrĩrĩ atĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa bara, nake mũthamaki wa Syria nĩ athanĩte na kũrĩ mbũtũ ciake atĩ wona mathiĩ thĩinĩ wa bara, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ahabu egũka kũrũa hamwe na kikosi gĩake, atĩ thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ, matikarũmbũyanie na mũndũ ũngĩ o wothe, no methe mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa warĩ Ahabu. Bible ĩgakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga rĩ, ndĩrenda nyambe nĩ a good foundation nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa amenye ũrĩa maũndũ maya maumĩte, nĩgetha tũkinye handũ ha gũthiĩ ngamenya. Bible ĩgakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga thĩinĩ wa bara rĩ, mũthamaki Jehoshafatu akĩra mũthamaki wa Isiraeli Ahabu atĩrĩrĩ atĩ ekĩre nguo cia kĩgera. Andũ arĩa matoĩ nguo cia kĩgera, andũ ta Gladys Kiambuthi na Doris Kĩnjenga nĩoĩ, ũcio nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ ndĩmũtambũrĩte. Andũ arĩa matoĩ kĩgera nĩ cuma. Koguo Jehoshafatu akĩra Ahabu mũthamaki ekĩre nguo cia cuma thĩinĩ wa mwĩrĩ wake wothe, nake Jehoshafatu agĩkĩra nguo cia mũthamaki Ahabu, magĩcoka magĩthiĩ bara. Hĩndĩ ĩrĩa mathire kũrĩa ũguo magĩcemania na mbũtũ na thũ ciao, acio mateng'eranirie na mũthamaki, na tondũ nĩ mamenyaga nguo iria mũthamaki ekĩraga, magĩteng'erania na Jehoshafatu, makĩmũteng'eria. Hĩndĩ ĩrĩa Jehoshafatu onire nĩ ekũnyitwo na nĩ ekũninwo, agĩkaya. Hĩndĩ ĩrĩa akaire, makĩmenya ũcio tiwe mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũgambo wa mũthamaki. Ona ithuothe ona ũkomete ũngĩigua mũgambo wa mũthamaki mũthuri ti mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ ũkũmenya nĩwe ũraria. Hĩndĩ ĩrĩa Jehoshafatu akaire akĩaria, makĩmenya ũcio tiwe mũthamaki. Nake mũndũ ũmwe, mũthigari ũmwe ũrĩa wateng'erete ena mĩtũkĩ mũno nĩgetha orage mũthamaki Ahabu, hĩndĩ ĩrĩa aiguire atĩ tie, akĩrakara,
akeigua ũru mũno thĩinĩ wa ngoro na meciria make, na tondũ already nĩ anyitĩte mũguĩ na endaga kũraga mũthamaki Ahabu. Hĩndĩ ĩrĩa onire tierĩ nĩ mũthamaki ũngĩ wĩkĩrĩte nguo cia Ahabu rĩ, Bible yugaga atĩrĩrĩ, agĩikia mũguĩ anyhow rĩ, akĩwĩikia anyhow rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa awĩkirie rĩ, ũgĩthiĩ mũguĩ ũgĩthiĩ ũtageretio mũndũ, ũtagerekete mũndũ, ũgĩthiĩ nginya ũgĩkorana handũ harĩ na magomano, handũ harĩ na mwanya thĩinĩ wa mũthamaki Ahabu, ũkĩingĩra njubunui. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Ahabu athecirwo nĩ mũguĩ ũcio, akĩra ndereba wake agarũre ngari tondũ nĩ mũguraru. Ona ndereba nĩ arigirwo atĩrĩrĩ, na tondũ mũthamaki ena nguo cia kĩgera rĩ, ena nguo cia cuma rĩ, gwathiĩ atĩa athecwo na mũguĩ. Ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩna wa mũthamaki Ahabu rĩ, onokorwo nĩ ekĩrĩte nguo cia kĩgera, onokorwo arĩ na nguo cia cuma, arĩ na thĩna ũmwe, arĩ na mwanya atigĩtie thĩinĩ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa nguo icio ciake. Mũthikĩrĩria wakwa, ndenda ngũhunjĩrie kiugo gĩtagwo thinga mĩanya, na nĩ kwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthamaki Ahabu okorwo nĩ athingĩte mwanya, mũguĩ ũcio werekeirio nĩ mũthigari ũcio ndũngĩamũingĩrire, ndũngĩamũthecire. Thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mĩanya mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkoragwo nayo, na nĩyo, na ndikwenda kũhutia yothe, no nĩ kwenda hane tarĩ open na ngũhingũre mĩanya yothe ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kũi wa Kĩmura, mĩanya yothe ĩrĩa tũkoragwo nayo, Mwathani arotũteithia tũmĩhinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa waga kũhinga mĩanya, no gũkorwo mĩanya ĩngĩ nĩyo ĩgatũnina, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũguo rĩ, mĩanya ĩngĩ ona twaga kũmĩnina, ona twaga kũndiri nayo mĩanya ĩyo, no ĩrĩtũnina, no tũrĩaga rĩngĩ gũkinyanĩra thĩinĩ wa destiny citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani arotũteithia kũrĩa guothe tũrĩ na mĩanya mĩna thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Ngai atũteithie tũhote kũmĩthinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twakũraga, rĩrĩa twarĩ anini, na andũ angĩ aitũ aingĩ mũno, nginya Doris nĩ njũĩ nĩ tũciarĩtwo thĩinĩ wa very humble background, na nginya nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩngĩ twathingaga nyũmba citũ na mai ma ng'ombe, na kahinda kanini ka ng'ombe. Nĩ ũru mũno kuga mai, Pastor Lydia. Hĩndĩ twahũthagĩra gũthinga nyũmba citũ na ndoro, na nĩ kũrĩ na hĩndĩ rĩngĩ nyũmba ĩngĩagĩire mĩanya atĩ mũndũ enja nĩ angĩonire, koguo tũkoyanagia ndoro tũgekĩra kahinda kanini kana kanene ka ng'ombe, tũgacoka tũgathinga. Rekei ndĩmwĩre, nĩ ngonderĩ gũthinga mwanya, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga gũthinga mwanya mĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no ũkorwo wĩ miserable, ona rĩngĩ no age gũkinyanĩra harĩa Ngai athondekeire, harĩa Ngai atanyĩte akinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũndũ wa mbere gũthinga mĩanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ Ngai, tondũ Bible yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani athondekire mũtumia, athĩnjire Adamu rũbaru rwake na agĩcoka akĩruta rũbaru, na Bible ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, arĩkia kũruta rũbaru rĩ, agĩthinga mwanya. Ndoka ngũhunjĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, ũthinge mwanya o wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na mĩanya mĩingĩ, na for the purposes of time ndikũhota kũhutia yothe, no nĩ ngwĩtĩkia atĩ Roho wa Ngai na Mwathani nĩ egũgũteithia ũndiri na mĩanya ĩrĩa ĩrakũgia kana ĩrĩa ĩragũthumbũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hamwe na ũguo nĩ kwenda njuge atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũmbũrĩmagi Shaitani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera, no ona thĩna ndũkoragwo wĩ Shaitani, thĩna ũkoragwo wĩ mwanya. Tondũ kĩrĩa Shaitani ekire, akiririe ũguo agĩtũrora, atũthimithania rĩ, agĩcoka agĩka kĩndũ gĩtagwo, agĩtegetũra kĩmwanya fulani thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ agĩthiĩ. Koguo mwanya ũcio rĩ, nĩguo ũtũraga ũtũgiaga. But from today nĩ kũrĩ na mĩanya ĩigana ũna tũrathiĩ kũmĩthinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aingĩ matũraga mahoyaga wĩra, Mwathani ndirikana
mwathani mwaka ũyũ wa 2020 ndũgathire ũtahete wĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, tondũ wĩna mwanya mũna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona wagĩa wĩra no ũrĩbutwo, tondũ your language is very poor. Ginya ndũngĩtĩa mũnene waku, ginya ndũngĩhota kũmwarĩria na gĩtĩo, ũcio nĩ mwanya. Ngai arogũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgũthagũthe gĩthũri gĩaku uge nĩ ngwĩthondeka na nĩ ngũthinga mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ wa kĩ? Hĩndĩ ciothe twathinga mwanya wa kwaria ũru, you know, mwanya wa gũkorwo wĩ arrogant, you have a very poor language. No Ngai arogũteithia kwambĩrĩria ũmũthĩ, okorwo Ngai nĩ egũkũhe wĩra, agũteithie kwaragia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maruzĩte even opportunity, tondũ nginya wona wathiĩ wĩra, wona wathiĩ kũhoya wĩra fulani, ũgakora rĩngĩ worio kĩũria ũracokia ũguo, tondũ ndũramenya mũndũ ũrĩa ũramwarĩria ena authority, abatiĩ ku addresswo. You know, ndoka ngũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arogũteithia ũthinge mwanya wa kwaria ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, gũkorwo wĩ arrogant, gũkorwo wĩ mũndũ ũguo tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na JB Davis Lilies, thengiũ mũno tondũ nĩ ũrahũra ũhoro ũyũ mũkonde. No nĩ atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, hĩndĩ ĩrĩa wathinga mwanya fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, reke ngwĩre ona mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩra, nĩ ũgũthiĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kumania rĩu na gũthiĩ na mbere, ndakũhoera wona wathinga mwanya wa kwaria ũru nginya thĩinĩ wa aciari aku, gũkĩrĩ na andũ angĩ megĩrĩire kĩrumi nĩ tondũ wa kwaria ũru, gũkorwo wĩ arrogant, you know, gũkorwo nginya mũciari waku ndũramũtambũra, you know, ũmwaragĩria tarĩ your age mate, tarĩ mũrata. Ngai arogũteithia ũthinge mwanya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na reke ngwĩre ona maũndũ mangĩ matũkoraga moru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, they were not meant for us. Ithuĩ twabatiĩ tũtũre wega, twabatiĩ tuikare wega, you know, na tũtũre mũtũrĩre wa gĩkeno na wa kĩrathimo. No tondũ nĩ tũrĩ na mwanya mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Shaitani kĩrĩa ekaga, aikagia mũgwĩtu anyhow rĩ, ona mĩgwĩ ĩngĩ ndĩkoragwo ĩitũ, no but simply because wĩna mwanya fulani thĩinĩ wa mĩtũrĩre waku, ũgakora mwanya ũcio, mũgwĩ ũcio wathiĩ wĩkĩrĩte chivi, andũ aingĩ makoretwo magĩtũra na mĩtũrĩre ya maithori. No nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ kũrĩ na menya fulani thĩinĩ wa mĩtũrĩre wa Ngai arogũteithia, Ngai arokũririkana kuma rĩu na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ angĩ still on the same note, nĩ kũrĩ nĩ mahonokire na kũhonoka nĩ wega mũno, but kĩhonoko kĩrĩa megĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao gĩtũmĩte matikagĩe na opportunities thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũguo rĩ, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ mũhonoku, wĩra-inĩ nĩ mwandĩke, you know, na nĩ wĩra mwega mũno, but nĩ ũgũtiga wĩra wambe ũthiĩ ũkahoe na hau ũguo karumu, you know, handũ ũserve customer wĩ thĩinĩ wa counter na nĩ Bibilia ũrathoma, ũcio nĩ mwanya. You know, Shaitani okaga agathegethũra kĩmwanya fulani, you know, wĩ harĩa ũguo handũ wa gũserve customer, you know, ona makũria ũndũ ũroigwo tu kũruta wĩra na kĩ. Reke ngwĩre Bible yugaga atĩrĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hĩndĩ ĩrĩa watambũra mahinda, kũhonoka nĩ tũhonokete. Ona Reverend Maina wa Wilson Maina wa OTC nĩ mũhonoku na nĩ ndungata ya Ngai ndambũrĩte mũno na ngamĩhe gĩtĩo. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩra-inĩ nĩ ũbatiĩ ũvario nginya mũndũ ũrĩa akwandĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahinda mothe. You know, ũgakora rĩngĩ Shaitani athegethũrire kĩũndũ fulani, na tondũ arenda akũnine thĩinĩ wa wĩra waku, ũgakora nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo manthĩre, nginya rĩngĩ gũtirĩ mũndũ mũrateithania nake, but Jumatatũ ũkahoya rũtha, nĩ ũrenda gũthiĩ ngwatanĩro, Jumatano nĩ ũrenda kũhoya rũtha, anga mwena conference anga cia kĩ, Friday anga mwena seminar. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, nĩ ũbatiĩ ũmenye ũcio nĩ wĩra na ti waku, nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo, na wona wathaka nĩ ũgũbutwo na nĩ ũgũthiĩ na wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere, na Ngai egũtigara arĩ Ngai. Rĩu kĩrĩa ũrĩkaga, ũrĩtindaga ũkĩgia Reverend Maina, Reverend Victorious Destiny, Pastor Lydia makũhoere, no nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ ũremetwo gũthinga mwanya fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩtũraga na thĩna. Bible yagĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki Ahabu hĩndĩ ĩrĩa atũraga rĩ, rĩrĩa athiaga mbara-inĩ rĩ, ekĩrire nguo ya kĩgera.
nguo ya cuma thiini wa mwiri wake no ni atiri agetigia kamwanya kanini hindi ria muguo waikirio anyhow ri waikio kuo ri wathirio ugicera rera-ini ugikora handu hari na mwanya ugitonya chivini na muguo ucio niguo wa muninire reke ngwire muthikiriria wakwa Ngai aroguteithia kwambiriria umuthi uthinge mwanya o wothe shaitani agitegetura thiini wa ritwa ria Jesu na wona weka uguo Jesu ni akwionera bucket cigano na cia ugoci Jesu ni akwionera onokorwo ni rori cigano na cia ugoci tondu wa ritwa riake thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aguteithie muthikiriria wakwa mwanya o wothe uria wi thiini wa muturire waku Ngai aroguteithia uthinge thiini wa ritwa ria Jesu andu angi mwanya ungi ukoragwo kuo na ni ugiaga andu aingi muno na nyambiriirie kuga muthikiriria wakwa na referendi ndura wa ruingi andu mathina maingi mena andu ti tondu wa shaitani no ni tondu thiini wa miturire yao ni maremetwo guthinga mianya na ni ndirenda nguhoere muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi utuku wa umuthi kuri America na Canada nguhoere Ngai aroguteithia guthinga mwanya thiini wa ritwa ria Jesu ni turi na iritu ingi ni turi na anake ingi thiini wa kanitha maturaga mahoyaga Ngai amahe muthuri Ngai amahe mutumia Ngai ameke wega thiini wake no ni atiriri ni maremetwo guthinga mianya fulani thiini wa miturire yao ugakora muiritu muthaka muno ndari ahika ena miaka 30 ena miaka 40 no ni tondu shaitani yokire agethegethura kimwanya fulani thiini wa muturire wake acemanagia na kanda njega muno na honoki ta Joseben ta Fial ta Ezekiel no guikara wiki 2-3 ugakora ni matigana niki tondu muiritu uyu ri hindi ciothe acemania na mwanake ona gatacemania na ATM ona gatacemania na bengi mugacemania na mwanake mugacenjania namba ona mutaikarite agagutumira police call me kosa police call me dio ciokire ciake na nyamu ingi cietagwo reverse call ugacemania nake ukamuhurira tondu ni agutumira police call me guikara ngari agakwira atiriri sunitumie 2K na tutimenyanite na tutikara ugiona ndari thoni agakura sunitumie 10K na agacoka akaheana breakdown agacocwo wao ni araguthirwo ni ndurume agakahikao ni karaunekire kuguru ona tutimenyanite wambia kunjitia mbeca na ni wiki ya mbere itwagiikara mweri itwagiikara mwaka reke ngwire shaitani oka agathegethura mwanya fulani na reke ngwire airitu aingi magaga kuhika ni tondu macemania na mundu fulani no kuhoya mbe na nie ndirauga kuhoya mbeca ni uru ni wega no ni atirire ni wega uhuthire something in between your ears tondu wake shaitani no ahuthire kimwanya kiwuguo oke agathukie muturire waku na uture wi bashara uture utekuhikania tondu wake ni arenda aguthukie na okaga agatiga kamwanya kawuguo agacoka agathie riu kiria urikaga thiini wa muturire waku we urituraga uthinikaga urituraga uragia Ngai agakurigikana ri agoka ri muiritu ungi atuconorire muno na ni ngugo Doris na referend na muthikiriria wako wa team Kujia Mini Media muiritu ungi agituconora muno na ngigwa ndi very shameful tugithie kwa mwanake no riu twagithiete riu nigetha muiritu ucio riu okaga kwa mwanake na nigetha one family na nigetha mamenyane na hindi ria atwarirwo gwiko introduction nigetha makimenyane nigetha mambie process cia maundu mohiki na ki riu mwanake agikara hau uguo wega akira baba wao atiri na ni hari na muthuri wari hau uguo JB Davis Lilies hari na muthuri wikarite hau uguo na kimwara riu ni tuoka na tondu mucie ni uceragwo na akiaria tu ta muthuri agicoka akiuga na riu muiritu uyu niwe urenda kuhikio ni mwanake waku na riu ni tuoka nigetha tukimenyane na nigetha hamwe noguo muthuri baba wa kirago ukirathime mwanake uyu na muiritu mathie mambiririe family na hindi ria muiritu ahiro kanya ariere augire atiriri otoguo moigwa nyene nie njitagwo Wanjiku
na ndi muhonoku Jesu ni mwathani baba wa kirago die kana we muhonoku die kana ni woine na Jesu riu ri die kana ndi kwenda twambiriria hau we muhonoku muthuri ucio akinia mutu akiuga aca ndire muhonoku riu ri nwame Jesu ni aragwita na ni arakwenda wikire thini wa thamaki tondu maundu ma thini maga riu ri wambia kuhiuhuka ambirie kuhiuka na ndamenya ona ndetikiritio thini wa family iyo ona niambia kwira ati muthuri ati Jesu ni aramwita onake ndetikite leke ngwire kanua ka andu akikuhiuhuka leke ngwire ucio no mwanya na Jesu aroguteithia we ukoragwo na kanua ka kuhiuhuka uthinge mwanya ucio thini wa ritwa ria Jesu by fire by force tondu wake waga guthinga mwanya wa gutuhuka wa kwaria ona mundu ni athiaga handu ukamba ugakira ugathimira ukamba ukamenya maundu niki tondu niki Reverend Maina ona nikaba waikara ngari andu maugage atiriri uyu nowe wetuaga ni mukiri no ti uthi ndagika ya mbere ucoke wambie gutuhuka na kwaria maundu matari na kuria mari ndirakuhoera atiriri muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi mianya oyothe vidi mwaki mianya oyothe iria thini wa miturire itu wa muturire wa kumuthikiriria wakwa wa Team Kujemini Media mwathani aroguteithia umithike thini wa ritwa ria Jesu na wona weka uguo muturire waku ni ukwagira muturire waku ni uguthakara na ugutura wi mundu murathime ugutura ukiguaga wega ni tondu wohonokio na ni tondu wa muturire waku thini wa ritwa ria Jesu reke ngwire niguo ciko mwithiga ugu niguo gwathire mwiritu ucio atuconorire muno on the same note ni kuri na andu angi medanari makendana kiwendo kiki na mwanake akaga gwikira boundary fulani thini wa marriage kana thini wa relationship yake mwanake umwe akiona opportunity wira wari mwega muno na athiaga muthenya uyu ungi by thaa 4 afatie akorwo akinyite wira-ini nigetha a report nigetha aheo brief nigetha akembiririe wira na arihagwo 70,000 hindi ria okirira rucini ri akiharirio ni muiritu wake mutumia wake hindi ria mathire barabara ri kairitu gaka uguo ri hindi ria ngari yokaga kairitu kamuraga baby ndugathineyo wagithi undige atia ndiika kamwani sawa reke we hituke ntuguthineyo eki kahituka igigoka ngai baby riu nikundigoratiga reke ngwire thainya ciakinyire ario hau na afatie akinye wira o by thaa 4 no ni atiriri ni tondu wa urimu fulani shaitani reke ngwire muthikiriria wakwa shaitani okaga agathegethura mianya fulani thini wa miturire itu agacoka agathie menya mina niyo itugiaga niyo ituthumburaga thini wa miturire itu riu ri mwanake ucio ri athire agikinya thaa 6 wira-ini agikora opportunity ni thire ona boss ni athire na wira ugithie uguo niki kiamugia wira wathie niki ni tondu urimu wa wendo reke ngwire ni kwendana gono ni atiriri ni kuri na mahinda ma kwendana ni kuri na mahinda ma gwika maundu mangi no ni atiriri wona wakorwo na wendo fulani thini wa muturire waku some things may not work for you thini wa ritwa ria Jesu na ni ndagikuhera muthenya wa umuthi Ngai aroguteithia muthenya wa umuthi kuma muthenya wa umuthi uthinge mienya fulani iria ikugiaga thini wa ritwa ria Jesu ni thengi muno Ngai akurathime Ngai agwike wega ugithinga mienya iyo thini wa ritwa ria Jesu andu angi reke ngwire na rekei ndimure andu a Ngai na tondu ni turi na muhunjia Pastor Lydia na andu ingi ni marehaga mabata guku uguo makamwira thini wa morning devotion tuhoere na thini wa tabarire ya ruka rwa muoyo tuhoere tuhoere no ni atirire andu aingi reke ngwire Doris reke ngwire Vidi Mwangi reke ndimure muthikiriria wako ona inyuothe muraturorera mwithini wa watch party ona inyu mwithini wa shared timeline ukai guku gwa Team Kujemini Media thini wa YouTube musubscribe na thini wa Facebook Team Kujemini #VictoriousDestiny mulike nigetha hindi ciothe mukona notification maundu maya ni mutwaragia tugabundithia andu kiugo kia Ngai na orucini tukamagaithia rwego rwa muoyo to the glory of God mutumia ngiri kihiko giake ni giathukire akigua uru muno no ni atiriri ni tondu wake ye mwene ndathingite mwanya thini wa muturire wake tondu hindi ria mundu ahika
Hĩndĩ andũ meka ũhiki, you know, mathiaga harĩa ũguo rĩu agakĩoe certificate, ena certificate maheagwo, certificate njega mũno, certificate teno makaheo certificate ĩgacoka ĩgakũnjwo ĩkanengerwo mũirĩtu nĩyo nengeragwo, akerwo atĩ ndakũnengera ũtonga wa mbere nĩguo ũyũ, rĩu tuonie harĩa ũkũiga. Rĩu nayo kanda rĩ gaikara ũguo agetwo mwega mũno, nake mũirĩtu akahingũra kĩgoti agaikia certificate ĩrĩ na haha ũguo, agacoka akahinga, agetwo mwega mũno, agacoka rĩu akauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ekĩra certificate mũhuko rĩ, rĩu akona atĩ nĩ akinyanĩra na mũciĩ ũcio akarutwo nĩ ũkũrũ kana akarutwo nĩ gĩkuũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Shaitani ambagĩrĩria hau agategethũra mwanya fulani, wona mathiĩ mũciĩ rĩ, mũtumia ũcio akadevelop mwanya kana agategetũra kĩmwanya kĩa ũtũrĩka kana kĩmwanya gĩa gũkira na you know, na ũrũnano no ũtũrĩka fulani. Wona nginya mũthuri akwarĩria ndũrenda kwaria, mũtumia fulani agĩkira, you know, na makiambia like magĩkiranĩra biũ, na hĩndĩ ĩrĩa magĩire mwana nĩwe wakorirwo nĩwe messenger. Mũtumia enda kĩndũ kwĩ mũthuri atũmaga kana, mũthuri enda ũndũ fulani atũmaga kana, thiĩ kwĩ mũtumia, thiĩ kwĩ mamu wanyu mwĩre, thiĩ mũrie kana kwĩna irio. Kana gagateng'era, ndorio atĩ kana kwĩna irio, nake mũtumia akamwĩra gũtirĩ na irio, gagateng'era gakauga irio ti hĩu, gagacoka gakakwĩra cikũhĩa thaa cigana, ndĩrenda gũthiĩ wĩra, thiĩ ũrie. Gagateng'era, you know, mũciĩ ũcio wakorirwo mũciĩ mũru mũno, mũciĩ, you know, mũciĩ miserable. Magĩcoka hĩndĩ ĩrĩa kana gacokire cukuru gagĩthiĩ boarding, mambirie kwaria na tũratathi. Mũtumia enda ũndũ fulani, ekwandĩka karatathi, ekwandĩka kanoti, akandĩka ithe wa Kamau gũtirĩ na mũtu, akaiga hau ũguo, nake ithe wa Kamau akoya karatathi the same, akandĩka ndirĩ na mbeca, nake nyina wa Kamau akoya karatathi akandĩka, akamwĩra tũgwĩka atĩa. Ithe wa Kamau akamwĩra thiĩ ũkombe, you know, mambirie kwaria na noti. Mũthenya ũmwe rĩ, mũthuri ũyũ rĩ agĩbutwo wĩra kũrĩa akoragwo, magĩikara kĩhinda mena mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩmwe agĩcoka akĩona wĩra, na tondũ mũthuri ũyũ nĩ amenyerete gũkoma mũno na kũnyitwo nĩ toro, tondũ kĩhinda gĩkĩ ũguo atarĩ na toro, atarĩ na wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa onire wĩra, na tondũ nĩ amenyaga nĩ egũkoma, akĩra mũtumia wake, akĩandĩka kanoti, nyina wa Kamau ũkanjĩta rũciũ thinacara, akĩiga kanoti hau ũguo, agĩcoka agĩkoma. Mũtumia akĩrĩkia indo ciake, macuguri make, agĩthambia indo, agĩka maũndũ marĩa mangĩ. Hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, akĩona kanoti, ũkanjĩta rũciũ thinacara nĩngathiĩ handũ. Akĩiga kanoti thĩ, agĩka tũmaũndũ twake, akĩrĩkia tũmaũndũ twake, agĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene by thaa 10, atumia nĩ mokĩraga tene, Jesu amarathime na meke wega. Agĩũkĩra tene mũno, akĩoya karamu, akiuga ithe wa Kamau ũkĩra nĩ thinacara. Rĩu ciagĩkinya thinya ũkĩra nĩ thinya, akĩiga kanoti hau ũguo, na akĩambia gwĩka maũndũ make, agĩka maũndũ make. Mũthuri ũcio eiguaga thaa 3 mũthikĩrĩria wakwa, hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ, akĩmaka, akĩona karatathi kandĩkĩtwo hau ũkĩra nĩ thinacara. You know, wĩra ũgĩthiĩ, wĩra ũkĩharagana, na kuma hau ũguo, you know, reke ngwĩre, you know, maũndũ mangĩ rĩ, Shaitani okaga mũthikĩrĩria wakwa, agategetura kĩmwanya fulani, na nĩkĩo ndĩrakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, narĩ korwo wathinga mwanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, narĩ korwo wetĩkĩra. Na thĩinĩ wa Efeso yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtikahe mũcukani kamweke, mũtikahe mũcukani mwanya o wothe kana nabathi o yothe. Mũthikĩrĩria wakwa reke ngwĩre, wetĩgĩtura mwanya fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa wĩra waku, you know, reke ngwĩre, egũtĩke advantage, na ũrĩ blame mwathani, ũrĩ blame ahunjia atĩ tũrakũhoera gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. No nĩ thĩna waku we ndwĩtĩkĩrĩte gũthinga mwanya fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mweshimiwa Reverend Ndũra wa Rũingĩ nĩ mũhoi na nĩ ndungata ya Ngai, njitĩrĩrie maguta nĩ tondũ wa generation ĩno. Nĩ arĩkũhoyaga, nĩ arĩkũ ona angĩkũigĩrĩra magũrũ kana maru kana moko, na agũitĩrĩrie nginya maguta, na ũkorwo wĩna mwanya fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, it will not work. Ndakũhoera ũmũthĩ, na arĩ korwo wathinga mwanya, wathinga mĩanya ĩrĩa ĩrakũgia
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ njĩrega kũheana rũgano haha ũguo kũrĩ Pastor Lea na Pastor Lydia na ona our mom Reverend Dr. Victorious Destiny. Imwana ithatũ ciathire kũraga shaitani, no nĩ marĩ na mwanya fulani mataũthingĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na magĩgĩthiĩ marĩ atatũ na magĩkua kang'oo tondũ marĩ intercessor, marĩ kanda ici cihoyaga, kanda ici cihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, no nĩ marĩ na mĩanya fulani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, magĩkua power soul, nĩgetha mathiĩ makora shaitani ahana kĩrũtungu, mamũtinie mamũnine. Kanda ĩyo ĩgĩkua ndarĩ na ĩgĩkua gĩbũi, nĩgetha okorwo nĩ kĩndũ kĩhana tarĩ ihiga mamwatũrange na mamũnine. Ĩyo ĩngĩ ĩgĩkua njora na ĩgĩkua itanwa na na ĩgĩkua nginya kahiũ, nĩgetha okorwo nĩ kĩndũ kĩngĩrengeka mathiĩ mamũtinie na mamwana. Magĩthiĩ karũgendo karĩ kanene mũno, na hĩndĩ ĩrĩa mathire rĩ makĩhũta, nake shaitani tondũ no aramona rĩ akĩrekia kamondo ka mbeca mbere yao. Hĩndĩ ĩrĩa monire rĩ makiuga bas, Ngai nĩ atũririkana, Ngai nĩ atwĩka wega, ici nĩ mbeca. Makiuga rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka, tondũ tuma hũtu tũkwamba cikũmwĩthĩgi, rĩu tũkwamba twambe tũgayane mbeca ici tũcoke rĩu twendelee na thabarĩ. Na matagayanĩte makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũngĩamba kũrĩa nĩgetha tũhote kũgĩa na hinya thĩinĩ wa mĩrĩ itũ, tũhote gũthiĩ thabarĩ. Magĩselect kanda ĩmwe yarĩ hau ũguo, makĩmĩtũma mandathi, makĩmĩtũma KDF na soda iria cia take away, nĩgetha moke marĩe magĩe na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mathire rĩ, aya erĩ matigirwo rĩ, matigirwo makĩrana atĩrĩrĩ, na tondũ ũrĩa nĩ athiĩ rĩ, oka tũmũrage nĩgetha tũgayane mbeca ici tũrĩ erĩ tuone kĩgĩna kĩega. Ũcio ũngĩ wathire nake rĩ akiuga atĩrĩrĩ, ingĩũraga arata akwa ndigwo ndĩika, mbeca icio ciothe ndigũcioya. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ekire rĩ, ũrĩa watũmirwo nduka rĩ, athiĩ agũra KDF na mandathi na soda, agĩciĩkĩra thumu thĩinĩ wacio, agĩũka akĩmanengera. Nake aya erĩ matigwo rĩ makĩrana atĩrĩrĩ, wona oka rĩ tũmũnyite tũmũite tũmũrage, nĩgetha tũtigwo na mbeca tũgayane tũrĩ erĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ũyũ okire agĩtua mũga akĩmera niĩ ona nĩ ndarĩa rĩu niĩ ndĩ sawa, ici nĩ cianyu. Nake ona arĩkĩtie kuga atĩ ici nĩ cianyu, akĩrũgĩrwo ngingo akĩitwo kanda ĩgĩitwo ĩgĩthira. Hĩndĩ ĩrĩa athirire makiuga rĩu reke tũrĩe nĩgetha tũgayane mbeca. Makĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩire o ũmwe akĩambia gũkaya nda, ũmwe akĩgwa agĩthira, ũyũ ũngĩ nake akĩgwa agĩthira. Reke ndĩmwĩre magĩkua marĩ atatũ, mbeca cigĩtigara, shaitani agĩtigara nginya ũmũthĩ no aratũgia, Ngai agĩtigwo arĩ Ngai. No kanda ici ciakua nĩkĩ? Ciarĩ na mwanya fulani matathingĩte na matandirĩte naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndakũhoera mũthikĩrĩria wakwa ngĩrĩkĩrĩria, Ngai arogũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũthinge mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wona wathinga mwanya, mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩrĩra, mũtũrĩre waku nĩ ũkũgĩa cama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũtarĩ wĩra, Ngai nĩ egũkũhe wĩra. We ũtarĩ mũthuri, Ngai nĩ egũkũhe mũthuri. We ũtarĩ mũtumia nĩ egũkũhe. We ũrenda promotion, Ngai nĩ egũkũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hamwe na ũguo, we ũtarĩ na gĩkeno nginya thĩinĩ wa family yaku, Ngai nĩ egũkũhe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ndĩraigua pia mũtumia nĩ kũrĩ na andũ angĩ mahonokaga mũno. Kũhonoka nĩ kwega, reke ngwĩre mũtumia, reke ngwĩre mũirĩtu, no nĩ atĩrĩrĩ, we ũrĩ na mũthuri kana wagĩa mũthuri kana mwendwa, no mũhaka ũrani kũmwenda na kana kũmũrespect, kwĩ in season kana out of season thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtumia ũmwe atũraga agianaga na mũthuri wake, tondũ mũthuri wake arĩ mũrĩu, mũthuri wake arĩ karewa, na hĩndĩ njohi agĩcoka agĩũka akiuga gũkũ ndikwenda kanitha rũgarũgo, ndũgathĩrĩrĩ kanitha ka mũrũgarũgo kansora ndikwenda ona hanini, ndũgathĩrĩrĩ gũtirĩ kanitha. Akĩgirania kanitha. Na rĩu rĩ
nake mutumia tondu ni muhonoku muno na ni atumia aria agitambaya na ni kiandikitwo ndemwa nene muno wa hogwo akiambia kugiana akiambia ndauga atiriri nyina Kamau ni ndi muhonoku na ndi mukure ndigutiga guthie kanitha ni tondu waku akiambia kugiana nake no akiriganirwo atiriri ni ekuguthwo reke ngwire wagiana na muthuri e muriu ni ukuguthwo ni ukuma hau reke ngwire my brother my sister undu uria wiho ni atiriri wona muthuri hena rwimbo na ndiramenya Reverend Victoria's Destiny our mom CEO ndiramenya rwimbo ruru rukoragwo namba cigana thiini wa mabuku ma kuguna ma roho roinagwo muthuri angioka iguru mutumia oke iguru atiriri muthuri angithi iguru ri no muhaka we wita mutumia uthie thi nigetha muingirane so hindira mutumia uyu maturaga magianaga magitura magianaga tondu muthuri auga onake mutumia arauga matiingiranaga so one of those days mutumia ungi nake ri agitumo njohi ni muthuri wake hindira atumirwo njohi aihuritwo ni wega wa Ngai mutumia ni nyendete atumia hurwo ni wega wa Ngai reke ngwire atumo njohi akiona muthuri ni wakwa na ni batie kumwathikira nigetha mucie wakwa wathi nigetha hota kumuhunjiria na garuruke na atige njohi ri the solution kana undu uria ndinaguo ri no kumuigua no kumutia tondu ni muthuri wakwa agitumo njohi agithie kirabu akiingira aihuritwo ni wega wa Ngai akiingira agithie counter akiuga nipatie Guinness mbiri kubwa baridi aihuritwo ni wega wa Ngai nake counter akimunengera Guinness igiri nene hehu athie kumuohera akimuraca ona ndukohe nengera uguo agithie na ni muhonoku na ni wa mama kanisa wa haria mbere aria manengeraga ta nyita Gladys Kiambuthi aria maheaga atungatiri mai ni tondu wa mumero ona ni ndiraigua mumero ni urathie ukirehaga thina akinyita njohi icio akiuga ndakoherwo athie acinyitite uguo tondu wake hindi ria acinyita uguo ni eguthie akihunjagia eguthie ati ni mwathiki na muthuri wake ni amutumire na ona emuhonoku ri ni athie na ni acitwara gathie ihuritwo ni wega wa Ngai akiingira nyumba akiigirira metha-ini akira muthuri wake atiriri nyina itha Kamau utanyuite reke tuhoe na riu athira augire reke tuhoe athiete mahoya-ini tondu riu auga reke tuhoe akire ni ekwirwo gutire mahoya so akirwo reke tuhoe mutumia akiingira mahoya-ini mwathani ni ndoka mbere yaku ni ndagutia thengiu ni tondu wa muthuri wakwa na ni ndamurehera njohi ino Guinness akimenyua otoria wari thiini wa Kana ya Galili ndahoya njohi ino imugarure ndatangatha ino ti njohi no ni thakame yaku imugarure kwambiriria nda mwathani wigocithie hitukira njohi ino ungarurire muthuri aihuritwo ni wega wa Ngai arikia kimikambia kimura karibu agithie hari uguo kariko amucuthagiriria uguo riu muthuri augaga ndimenywe kana ndige na githithia igua ni thakame ya Jesu ikimenywa honoke reke ngwire muthuri ucio number 1 agitiga kunyuagira njohi mucii oragio ni athuri aria angi kayota nyuagira njohi mucii akauga mahoya maria maihuririo kuu uguo ri no kunyuikire ginya muthuri ucio ni aratia mutumia wake reke ngwire mutumia reke ngwire muthuri uyu no muhaka turani kuthinga mianya fulani mina iratugia thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu na kumania na hau ona hindi ria muthuri ucio athire kunyuagira kirabu one of those days acokirie akihonoka akigaruruka ni tondu mahoya maria mahoirwo ni mutumia wake ndoka ngwire atiriri ni kuri na mienya fulani mienya mingi muno ikugiaga thiini wa muturire waku na ngirikia njuge atiriri Jeremia hindi ria akire rugiri Bible yugaga atiriri ndatigirie mwanya ona uriku thiini wa rugiri ru thiini wa ruthingo ndakuhoera muthenya wa umuthi menya yothe iria ikikugia thiini wa muturire waku uromithika uromikirimania nigetha mwathani eyonere ugoci thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni ndaria kiugo giaku ndahoya mwathani kirumirire mwathani na wike andu aku wega thiini wa ritwa ria Jesu shabiki wothe wa team Kujamini Media ni ndamurathima rucine ro umuthi akidiri na mienya yothe imugiaga
thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa kĩhiko, thĩinĩ wa wĩra, thĩinĩ wa youthfulness yake, thĩinĩ wa ũkũrũ wake. Mwathani ndahoera andũ othe, ona arĩa mandĩkĩtwo na makandĩkana. Mwathani ndamahoera mĩanya o yothe ĩngĩmakia. Mwathani mateithie mamĩthinge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kwambĩrĩria rĩu ndamatangathĩra kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndathima aya Mwathani maratũona thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook, Mwathani ona thutha ũyũ Mwathani ndamahoera, Mwathani mathinge mĩanya na kiugo gĩkĩ kĩgarũre mĩtũrĩre yao to the glory of your name in Jesus. Ndamahoera Mwathani meke wega, tondũ we wĩ Ngai wa ma na ndũcenjagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa. Kiugo gĩkĩ Mwathani kĩroruta wĩra mũingĩ kũrĩ makiri na mamirioni ma andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa platform ĩno ya TKM Mwathani, ona mũnene witũ Victorious Destiny Mwathani, mũrathime no mwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ũkĩteithia ndungata ciaku, ũgĩteithia andũ aku Mwathani, ona niĩ ndeithia mwanya o wothe ingĩkorwo naguo Mwathani, ũndeithie ndĩ ũndili naguo, nĩgetha kĩrathimo gĩaku kĩnginyĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rathima Mwathani, tũrathime twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Thank you so much. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, na ũgĩthiĩ na mbere gũthinga mĩanya o yothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. I want to believe that you will no longer be the same again in Jesus' name. Thank you so much and God bless you. Amen, amen, hallelujah. What a sermon. What a great sermon. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ twerwo ũhoro wa gũthinga mĩanya. Tũthinge mĩanya ĩrĩa Ngoma ageragĩra tũgerie kũmĩthinga yothe, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũkorwo tũkĩrathimwo. Nĩ wega mũno nĩ ndĩrona andũ nĩ maroiga nĩ marathimwo nĩ sermon ĩyo. Kiugo hĩndĩ ĩrĩa kĩroka nĩ gĩũkaga kĩerekeirio mũndũ. Kĩahota gũkorwo ndũmĩrĩri ĩno ti ya andũ othe, but maybe ndũmĩrĩri ĩyo yuma ya mũndũ ũmwe kana yuma andũ erĩ kana atatũ. Reke tũtuĩke a kwĩ-evaluate. Tũkwĩraga Ngai tũteithie gũthinga mĩanya itũ, tondũ we nĩ wĩyũĩ. Niĩ ndingĩkũmenya nawe ndũngĩmenya, no nĩ tũramenya atĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega mũno nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo gĩake. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai tũgĩthinga mĩanya ĩrĩa ĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. May God bless you Evangelist Joseph Ben nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ Ngai rũcinĩ rwega na watũrehera ndũmĩrĩri ta ũrĩa Jehova Ngai amĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Nĩ twacokia ngatho we wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. May God bless you. We wathiĩ na mbere gũshare mĩtambo itũ, we wathiĩ na mbere kũraikia mĩtambo itũ, ona arĩa othe marathiĩ na mbere gũsubscribe. May God bless you this morning. Nĩ ndĩrenda kũmũririkania o hanini ũhoro wa fundraising ĩrĩa tũgakorwo nayo mweri 10/10 ya gũteithĩrĩria one of us etagwo Jane Ngure, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria. Koguo o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo mweri 10/10 nĩ tũgacemania kanitha-inĩ wa CFC Church harĩ ũguo roundabout ya City Stadium, ũguo kũu nĩ mwena wa Kenya. Na nĩ tũroria kĩrĩa gĩothe Ngai angĩkorwo akũrathimĩte nakĩo, gĩ kĩnini gĩ kĩnene, ĩtĩkĩra gũtũma namba-inĩ ya mũndũ wĩtagwo Doris Jenga, nĩ ũrĩa tũgũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ, birthday girl. Ũmũtũmĩre +254 725 545741. Mũtũmĩre na ũteithio waku nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya, na no ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ namba yakwa ĩkuma na rĩtwa Lydia Gĩcũrũ 254 7680765 na 95. Na ũngĩkorwo wĩ mwena wa US kana wĩ mwena ĩyo arĩa matũmagĩra Cash App na Zelle, no ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ +13144842677 na ĩkuma na rĩtwa Elizabeth M, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkenerera kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũ support nakĩo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩ support Jane Ngure. Ngai wa muoyo amũrathime as we purpose to support one of us, na nĩgetha Ngai akorwo akĩmũrathima na akorwo akĩmwĩka maũndũ mega. Kĩrĩa gĩothe ũkũheana Ngai nĩ egũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, nĩ tondũ we ndũrĩ na mbirũ cigwetereire. Ĩra Ngai nĩ wega as a point ya kwĩra Ngai nĩ wega, ĩtĩkĩra tu kũruta igongona rĩu, na Ngai witũ nĩ egũtũma tũkorwo tũrathimĩtwo nĩ wega wa Jehova Ngai. Nĩ wega mũno nĩ ndona no tũrathiĩ na mbere kũingĩra, na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndona no mũrathiĩ na mbere kuga nĩ mwarathimwo mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mũthenya ũyũ nĩ mũrathime, nĩ twahunjirio kiugo kĩa Ngai, kiugo kiuma na hinya mũingĩ mũno, na Ngai witũ arotuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, na koguo nĩ tũkwamba kũrĩkia
tabarĩra ya rwĩga rwa muoyo, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtuĩka wega tũgĩthiĩ na mbere gũ celebrate one of us, tũmwĩre happy birthday Doris K. May you enjoy today. May this day bring a surprise in your life. May this day bring a difference in your life in Jesus mighty name. Amen, amen. Koguo ngũnengereria Joseben nĩgetha akorwo agĩtugĩra kwa heri, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũguo na nĩ tũgũcoka tũrĩkie na wega wa mwathani witũ Jesu Kristo. May God bless you. Karibu sana Joseben. Okay, thank you so much Pastor Lydia. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ. Okay, reke hena kĩndũ ndĩrarora haha. Asanti. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ciegerire thaa thinacara na thaa ici nĩ ciegera thaa 3 na ndagĩka 26. Thank you so much, I love you. Thengiũ mũthikĩrĩria wakwa nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. I'm so humbled nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, we wa kĩnyita, we wa kĩmeditate, wone nĩ gĩaku, na okorwo ti gĩaku wĩthuthurie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na mwanya. To the glory of God. Nĩ ndĩ na rĩciria rĩa ũmũthĩ ngĩgũtiga mũthikĩrĩria wakwa, na njĩtagwo Joseben, ndĩ Naikuru, Kenya, na thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyenda, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria and also for your time. Ngũrĩkĩrĩria na rĩciria rĩa ũmũthĩ. Thungura, ithuothe nĩ tũĩ thungura, na thungura yathire nduka ĩgĩkora mwendia akĩendia. Yakora mwendia akĩendia, ĩkĩmũria, mwendia, no ũkorwo wĩna karati? Nake mwendia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aca, ndirĩ na karati. Mũthenya wa kerĩ, thungura ĩgĩcoka nduka-inĩ, ĩkĩra mwendia atĩrĩrĩ, mwendia, no ũkorwo wĩna karati? Nake mwendia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, aca, ndirĩ na karati. Mũthenya wa gatatũ, thungura o ĩrĩa ĩgĩcoka thĩinĩ wa nduka o ĩyo, ĩkĩũria mwendia atĩrĩrĩ, mwendia, no ũkorwo wĩna karati? Mwendia akĩrakara, akĩra thungura ĩyo atĩrĩrĩ, ndakwĩra ũũ thungura ĩno, wona wacoka haha rĩngĩ ũnjũrie ũhoro wa karati, tondũ warĩ haha iyo, ũrarĩ haha ira, na ũmũthĩ na nĩndakwĩra hatirĩ na karati rĩ, wona woka rĩngĩ, niĩ nĩnguoya nyundo na mĩcumarĩ njoke ngũhũrĩre matũ maku thĩinĩ wa rũthingo, tondũ nĩ ũrangia na nĩ ũrathumbũra, koguo ndigũkwenda haha. Wona woka nguoya mĩcumarĩ na nyundo ngũhũrĩre thĩinĩ wa rũthingo. Mũthenya wa kana rĩ, thungura o ĩyo ĩgĩũka thĩinĩ wa nduka ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa yokire thĩinĩ wa nduka, ĩkĩũria mwendia atĩrĩrĩ, mwendia, wĩna mĩcumarĩ? Mwendia akiuga ndarĩ. Thungura ĩgĩcoka ĩkĩũria atĩrĩrĩ, mwendia, wĩna nyundo? Mwendia akiuga aca, ndirĩ na nyundo. Ĩgĩcoka ĩkĩũria atĩrĩrĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, karati rĩ, wĩna cio? Mwendia ũcio rĩ, akĩra thungura atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndakũririkana nĩwe ũtũrĩte ũkĩnjũragia karati rĩ, reke ngũhang'ĩre, ikaraha ndagĩka 5 ngũrehere karati. Mwendia akĩgia na haraka mũno akĩrehera thungura ĩyo karati. Thungura ĩgĩkena, ĩgĩthiĩ ĩna ũkengu. Mũthikĩrĩria wakwa, ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩciria rĩa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ wendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kwĩna kĩndũ wĩriragĩria, na maybe wanahoya na ũgakua ngoro, wanahoya ũgakĩaga. Ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro. Shaitani ndagakũmakie, ndagakũinainie. Thiĩ na mbere gũ persist na kĩndũ kĩu wendaga. Maybe nĩ mũthuri, maybe nĩ mũtumia, Ngai nĩegũkũhe. Maybe nĩ promotion, Ngai nĩegũkũhe. Maybe nĩ wĩra, maybe nĩ mwana. Wona wathiĩ na mbere gũ persist kĩndũ kĩrĩa we wĩriragĩria,
Ngai no arĩkũnengera rĩu nĩrĩo rĩciria rĩa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Amen, amen. Asante sana nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũrehera rĩciria rĩa mũthenya. Ngai wa muoyo gwĩke maũndũ mega. Ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathirire, na koguo ndĩrenda ũkorwo ũkiugĩra mũthikĩrĩria witũ kwaheri, tũkorwo tũgĩcomora mĩtambo na nĩ tũgũkorwo tũkĩrathimwo. Karibu sana. Joseben, karibu tuambie kwaheri. Uthikĩrĩrie nginya rĩrĩa tũkonana mũthenya wa rũciũ. Thengiũ mũno, nĩ ngwendete, nĩ ngwĩciragia okay, tũkonana rũciũ, tũkonana mũthenya wa Jumatatũ. Rũciũ ndingĩraga, nĩ mũgakorwo mwĩna pastor, my co-presenters. Tomorrow is on Sunday, Pastor Lydia. Rũciũ niĩ ngathiĩ gũthoma FGCK All Nations, nĩkuo tũgakorwo na mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngamũmiss mũno until Monday. Thank you so much. Nĩtũgacemania haha rũcinĩ tene mũno, na also don't forget ũngĩenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ metha ya wonjoria no ũtũhũrĩre thimũ kana ũtwandĩkĩre message +1314 4842 677 +1314 4842 677 kana ũtwandĩkĩre email address teamkujaminimedia@gmail.com. Thank you so much. God bless you. Bye bye. Amen, amen. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũingĩra, Ngai wa muoyo aratuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega. Ona inyuĩ mũgũthiĩ na mbere kwĩrorera wona twarĩkia tabarĩra ĩno, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ macokaga na thutha arĩa mamiss, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na nĩ egũtuĩka wa kũmũhingĩria. Nĩ twahingana rĩciria rĩa mũthenya, tũrerwo tũtikae gũteanĩria, tũthiĩ na mbere kĩrĩa ndũgakue ngoro rĩciria ũmũthĩ. Thanks Joseben. Tũtikae gũkua ngoro, wona wathiĩ wetia kĩndũ ta mũtumia ũrĩa twerirwo aturaga aigaga arũwĩrwo kĩhoto gĩake, na mũthenya ũmwe ũcio mũcirithania nĩ atuĩkire wa kũmũrũĩra kĩhoto gĩake nĩ tondũ wa gũthingata, gũthiĩ na mbere gũthingata ũndũ nginya rĩrĩa ũrĩtuĩka wa kwamũkĩra kĩrĩa ũrenda. Ngai wa muoyo mũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno, nĩ wega mũno. Tũthiĩ na mbere celebrate our auntie Dorcas K, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Ona wa celebrate nĩ ũgatuĩka wa gũcelebrate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na tũkũrĩkia tuge na gwĩka mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Ngũmwĩra shalom shalom, na nĩ tũmwendete mũno. Tũthiĩ na mbere gũ tune in mĩtambo-inĩ ya TKM, tũnyitanĩire na CTV, na Ngai witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega na maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo mũgĩe na mũthenya mwega, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. May God bless you all. Ngai amwĩke maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, na thĩinĩ wa kũrĩa guothe mũgũthiĩ, indo iria ciothe mũgũthiĩ, Ngai atuĩke wa kũmũgitĩra kumana na mogwati mothe. Ngai atuĩke wa kũmũtongoria na wega wake na ũtugi wake, nayo favor ya Ngai ĩtuĩke igai rĩanyu mũthenya wa ũmũthĩ. May God bless you, may God bless you. Thanks sana for tuning in. Tũkorana mũthenya wa rũciũ, na Ngai witũ nĩ agatũrathima na nĩ agatuĩka maũndũ mega. Bye bye, we love you.